Ukui wa Tuk Tuk Tauni ya Mombatha ni njira imwe ikoragwo ikihuthika na njira nene amu ni iri mituki riria mundu arathie ni undu wa namba nini ya andu aria ikuaga na ndiagaga mundu stage. Namba nene ya mbeu njithi mwena uyu niyo ikoragwo ikiruta wira uyu niguo kwiyethera uboco wao muthenya o hamwe na kunyitirira family ciao. No ukui uyu riu niugumiirwo ni thu nene iria marouga marekuwa ni njama ya kumeheria ukui wa Tuk Tuk tauni ino. Thina munene uria umagumiire ni Wuici wa Tuk Tuk ici. Na ni biashara iria ikoretwo ikiandika anake aingi muno mahasala maingi muno aria makoretwo makiruta wira uyu wa Tuk Tuk. Na ugakora hau niho monaga ginya kanyamu ga gukiruma na gukirumamirira family ciao. No riu ica ikuhi nitukoretwo na marerera ma gukorwo ati tukutuku citu ni cikoretwo ikiywo muno makeria. Na ugakora ati tukutuku nyingi na iria atumia magurite na ringi mukombo na ugakora riu muturire wao ni wathuka na imwana ici ingi nacio tukutuku iria cigukoragwo cikirigira gutwarithia igagikorwo riu ndakire na wira wa gutwarithia. Kuringana na Wuici uria uhanikite wa Tuk Tuk, atwarithia aya maroiga ni moritwo ni makiria ma ciringi milioni 19 ihinda-ini ria mieri 8 mihituku. Hathara iria turathie kana iria tukoretwo riu twinayo thaa ici kumaria tariki kumeria mweri 1 ginya mweri kuma Januari ginya mweri wa 8 ni hathara ikinyete milioni 19 na ngiri magana meri. Sana kama hapa tukata stika hapa Mombasa County, hapo ndo zaibiwa sana tukipaki hapa kwa hii roundabout. Na kwingine kama tumetegesha kuna mabasi yanashukisha abiria, unaangalia abiria kwa basi kurudi kiangalia hivi tukutuku haiko. Na kuona Wuici uyu urahanika muthenya barigici ni mokireire ruhonge rwa ugitiri mwena wa Mombatha makiuga niguo ruhondereire wira-ini wao hatari kumagitira kumana na Wuici uyu hatari guthuthuria na gwetha tu iria ciitwo. Reri na thirikari tumiendete ya Mombasa County utongori-ini wayo Ali Hassan Joho governor witu ni ati make sure haha tondu ni turihaga sticker ya kanju tondu tukutuku iciagwo riria turathi kugata kanju haha parking sticker na ngikorwo ni turariha parking sticker 1,200 o mweri maige thigari ciao haha tukutuku tari uguo ci haha uguo ma make sure thigari icio ni ciarora tukutuku icio ginya nie ngiuma kuria kugata sticker njuke ngore sticker yakwa i sawa jikire tukutuku-ini yakwa na nyumagare. Kamanda wa borithi sub county ya Mvita niwe Eliud Munari akiaria na njira ya thimu augite maafitha borithi makoretwo magithuthuria riria riboti cia Wuici ciahurwo ceceni-ini cia borithi tauni-ini ya Mombatha. Riu mwihoko munene wa atwarithia Tuk Tuk tauni-ini ino ya Mombatha mari na mwihoko kiriro kiao ni gigukinyira honge cia ugitiri na niguo hihi honge ici ikorwo ikihukia ciiko ici cia Wuici wa Tuk Tuk tauni-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.